Itemi-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa gũbanga ũciari thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũkũngũagĩrwo o tarĩki 26 mweri wa kenda o mwaka, thirikari yugĩte ĩna mĩbango ya gũtigĩrĩra ndawa na motungata maya nĩ makinyĩra mũndũ wothe, makĩria atumia arĩa me hatĩka-inĩ ya kũhikithio kĩa hinya, oro hamwe na arĩa matakuhĩrĩirio nĩ motungata maya, ona thengia wa anyiti itemi matiganĩte kweheria ũteithio wa kĩmbeca wa kũnyitanĩra mĩhang'o ya gũbanga ũciari gũkũ bũrũri-inĩ. Financing, yes, we knew the withdrawal of USAID. It had an effect in our country, but I think to some extent we have managed to mitigate that. As a country, we've increased the budgetary allocation. Riboti ya ũbangi wa ũciari ya Ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩronania atĩ harĩ atumia kana airĩtu arĩa makinyĩtie ihinda rĩa kũgĩa ciana, gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana matirenda kũgĩa ciana, gĩcunjĩ kĩa 30 nĩ maratigithũkania ciana, na oho gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana nĩo marahũthĩra njĩra cia gũbanga ũciari. That is the current use of family planning in our country. Any method, modern method, injectables, but now implants are now taking shape, and so forth. This is also the trends in use, needs and demand for family planning. You can see the demand and use is progressive, increasing. Njĩra iria irahũthĩka kaingĩ gũbanga ũciari nĩ hamwe na mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ ya atumia na athuri, cindano, koiro, ndawa cia gũthecwo, oro hamwe na athuri na atumia kũrengwo mĩkiha ya gũkua mbegũ cia ũciari. Mĩbango ya thirikari gũkinyĩria mwaka wa 2030 nĩ gũtigĩrĩra namba ya arĩa marahũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia gũbanga ũciari nĩongerereka kuma gĩcunjĩ kĩa 56.9 nginya gĩcunjĩ kĩa 64. Na oho gũtigĩrĩra arĩa mataramũkĩra ndawa ici kana motungata maya nĩ makinyĩrwo nĩmo kuma gĩcunjĩ gĩa 14 nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Maya marahanĩka rĩrĩ kwĩna wagagu wa andũ arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka rĩrĩ thogora wa njĩra cia gũbanga ũciari wambatĩire na ingĩ kũgathĩkĩrwo magoti ma igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.